kwamba atakuwa akielekea kotini kifikisha idadi ya viongozi wawili ambao wamesema kwamba hawatakubaliana na matokeo. Kwani ukikumbuka hapo jana gavana wa awali ambaye ni David Kedianye wa chama cha Jubilee aliweza kusema kabla ya matangazo yote kutokea kwamba hatakubaliana na ushindi ama atakayetangazwa mshindi wa kiti cha ugavana. Na pia Kajiado Kusini pia aliyeibuka mshindi ni mbunge aliyeibuka mshindi katika kiti cha ubunge ni mbunge wa chama ama aliyekuwa anawania kiti hicho kwa chama cha ODM Samuel Parashina, na pia wale ambao ni wawaniaji viti tofauti vya wadi katika wadi 5 zilizoko Kajiado Kusini, 4 waliochaguliwa katika viti vya wadi ni wa chama cha Jubilee. Na kufikia sasa tumeweza kujua kwamba wale ambao wamechaguliwa kama wawakilishi wadi wa chama cha UDA ni watu 10 ama ni wawakilishi wadi 10 wamechaguliwa kwa chama cha UDA, huku Jubilee ikipata viti viwili vya wawakilishi wadi. Na tutakuwa tunasubiri IEBC kutoa matokeo rasmi, na kufikia sasa uhesabu wa kura unaendelea. Hesabu ya kura imeweza kukamilika na inatangazwa katika maeneo bunge tofauti ikiwemo Kajiado ya Kati, ama ni matokeo ambayo yanatangazwa moja kwa moja katika eneo la Muigals Isinya, na matokeo ya Kajiado Magharibi pia yanaendelea kutangazwa, na tayari mbunge wa Kajiado Magharibi ameweza kutangazwa, na imetangazwa kwamba aliyeibuka mshindi ni mbunge George Risa Sunguya ambaye amechaguliwa kwa mara ya pili kwa mpigo, na ameweza kumpiku anayemfuata kwa karibu sana wa chama cha UDA Moses Konana kwa kura 107. Na upande wa Kajiado Kaskazini hesabu hiyo ya matokeo ya kura inaendelea kutolewa. Hivyo basi kwa sasa tunasubiri tu matokeo kutoka maeneo bunge hayo matatu, ikiwa ni eneo bunge la Kajiado Mashariki na maeneo bunge matatu: Kajiado Mashariki, Kajiado Magharibi pamoja na Kajiado North, ili tuweze kujua washindi wa viti vitatu ambavyo ni viti vya ugavana pamoja na kiti cha mwakilishi wa kike pamoja na kiti cha useneta. Ni kukumbushe tu mtazamaji wa Kameme TV ni kwamba kiti cha useneta kinyang'anyiro ni kati ya wale ambao wanaonekana ni wafarasi watatu, akiwemo Samuel Seki wa chama cha UDA na Moses Ole Sakuda wa chama cha Jubilee pamoja na Judith Pareno ambaye ni wa chama cha ODM. Na kinyang'anyiro kikali kwa sasa hivi katika kiti cha ugavana ni kati ya gavana wa sasa ambaye ni Joseph Olelenku pamoja na yule wa UDA ambaye ni Kato Olemetito, na ni matokeo tu yanayosubiriwa hapa, na tunaloweza kusema ni kwamba hali ya usalama imeimarishwa, kwani kawaida katika maeneo haya ya Masai Technical tunaona watu wakifurika kwa idadi mingi wakati kunapokuwa na uchaguzi, ili kusubiri wale watakaowatangazwa washindi. Lakini hivi leo tofauti kidogo tunaona ni kwamba watu hawaruhusiwi kuingia katika lango kuu la kuingia hapa kwenye shule hii ya mafunzo, mbali wanazuiliwa pale, na ni wachache tu wataweza kuruhusiwa kuingia ndani. Pia ukiangalia mahala ambapo kura hizi zitakuwa zikitangaziwa ni mahala ambapo hawapatoshei watu kwa idadi mingi, na inaweza tu kuchukua watu idadi kama 100 peke yake. Hivyo inamaanisha kwamba wale watakaofika hapa ambao waliwania viti tofauti hawataruhusiwa kuingia na mashabiki wao, bali wataruhusiwa kuingia yule anayegombea ama aliyekuwa akigombea kiti akiwa peke yake bila mashabiki. Na pia swala lingine ambalo tuliweza kubainisha mchana la kuhakikisha usalama unadumishwa ni kwamba katika eneo la Kajiado ni mila yao kutembea na viboko pamoja na zile ambazo wanaita njora ama visu ambavyo wanatumia, lakini kulingana na zile sheria ambazo zimewekwa kwenye lango kuu ni kwamba mila wataiweka kando
kando kwa muda, kwani hakuna atakayeruhusiwa kuingia na fimbo pamoja na zile njora, bali kutakuwa kunafanywa msako mkali wa mtu yeyote atakayekuwa akiingia hapa. Hivyo tu ni kusema kwamba tutaendelea tu kukesha hapa ili tuweze kukupasha mtazamaji wa Kameme TV yanayojiri, na pia tuweze kuona iwapo matangazo yatatangazwa muda wowote ambao ni muda ambao hatujajua kufikia sasa, tutaweza tu kukueleza zaidi. Na kutoka Kajiado na kurejesha kwako studio. Shukran sana Christine, negatho muno makiria Christine negutumenyithia maria maragithie na mbere kuhanika mwena ucio uhoro wegie maumirira ma githurano, na otogwo Christine akorwo agikumenyithia wona maumirira mothe makorwo magitangathwo ni tugukorwo tugikumenyithia uria megukorwo makiyumirie kwa ihinda riri. Ndiramenyithio tukorwo tukihiuka county-ini ya Embu, tukorwo tukimenya uria maundu maikaire. Dennis Fudi agikorwo ni urajigwa tumenyithie hihi utari wa kura oro hamwe na utangathi wa maumirira ukinyite ha. Nwega muno mumbi wa Sigewe studio mbugenda kwatenda nawe makomone thini wa gitogia utaranidia wa kura gya Kangaru na kila nikia gisigo mbunge kya Manyata na mbuge bubwa gweterera kwa mathaa mengi ekaria Manyata kabinda lega kana matwika makomenya mbunge wa kabinda ka myaka 5 nuri kumbuge thini wa gisigo mbunge geke buraniri ageturwo kya mbunge mare andu 5 na ule watwika wa kuvotana ni John Gitonga Mukunji wa kiama kya UDA ule otongorete na kura ngiri 50 na inyanya na magana ma inyanya na mundore omukuviritie ni mbunge kana ni MCA wa kabinda gaka wa Wandia Kirimare Morris Nyaga uria wina kura ngiri 3 na magana 625 na mbuge Morris Nyaga araburanagira gituro gikina tigitwa kya kya Jubilee andu acio engene John Mugomate uria uraburanagira gituro gikina kya CCK na uria umwana kema na uria umwana kura ngiri 1 na magana 425 na uringine Dennis Jeromunene wa kema kya Devolution Empowerment Party kana kema kya Mbathi na kura magana 721 na mundu wengine Jiro Leonard Murithi wa kiama kia ANC ule wina kura ngiri 1 magana 224 mbuge Gitonga Mukunji bubwa kwanirwa gutwika mubunge wa gisigo mbunge gikeni watuka wakugania gutigira ati wandi 3 thini wa gisigo mbunge gikeni akuireta pamwe na wandu umwe na kwiranira ni gukorwa akiganania muno ni gukurutira gisigo mbunge gikiwira ni gugitongoria na maendeleo thini wa Kenya ngima. Bare ituro singe iresa tukasi kwanirwa maumirira macio ni gitura kya gavana baria Emerio Kadhuri uraravananagira ituro gikena tigitwa kya makya Jubilee atwika wa kugia kura ngiri 1 na magana 375 Lene Kivuti wa kya makya Devolution Empowerment Party kana nikike makya Mbathi ena kura ngiri 20 na magana 650 mundu wengine Kumanda Peter Njagi ena wa kya makya DP ena kura magana 463 na ke Cecily Mbarire uriani uravorana gituro gikena kuvitukira tigiti wa kema kya UDA agia kura ngiri 45 na magana inya bari ituro ira singe ne gituro gya seneta thino gisigo mbunge geke seneta ule tongoretie ni seneta Alexander Munyimundigi ule watwika kugia kura ngiri 23 na ngiri 23 na kura 43 then wagetura kia women rep WN ura wari mutangasi aina kura ngiri 23 na magana 320 mbuge then wa county ya Embu ina isigo mbunge inya na then wa isigo mbunge inya na isigo mbunge kya Manyata na isigo mbunge kya mbere theroma gisigo mbunge kya mbere yeguru mavota kwanira maumirira mao then wa gisigo mbunge kya mbere yeguru kana nikyo kya mbere north Muriuki Njagagwa ule wekarete gituro giko kavinda kata mwigire na ule ravuranagira gituro gikina tigitwa kya makia UDA no atwika wa kuvagorwa ni Geoffrey Kiringa Ruko ule ravuranagira gituro gikina tigitwa kya makia TSP then wa ituro iro sienge tutivotete kuguya na kinyi maumira mau no tunambuge
gicigo mbunge kia Runyenje gitibotete kwanirira no ati kulingana na mathabu kana kulingana na maumirira maria matukite magutorwa ni ambunge o ene kuronania na maria matabatete kuvorwa mukonde ni ruvonge rwa IEBC kamiti ya IEBC Karemba Musangi Karemba urera bona getura king na tigiti wa kiama kia UDN ke utongoretie no ati nitukora tukimanya na kinya maumirira mu matwika makwanirirwa mbuge getonga mukunji uyo watwika wagosinda guko gisiko mbuge kia Manyata ni akoro agiosa mubige watongoria kuma kwe mundu ramenya kwe John Mushiri mubunge wa kabinda gaka wa gisiko mbuge kia Manyata uri utongoretie gisiko mbuge geke kwa kabinda ka tamu igiri no ati no ameragiria matagetiro kia ungavana no ati thino mitunja kia makia UD atwika wa kubagorwa ni Sisire mututu mbarire wa kema kia UD kogwo mbuge kuma vakangaro nitukora tukithithino wa gitu gia county magia kutaraniria kura gia Kangaro Girls niguo kumenya maumirira magitiro kia ungavana senator na wandumwe na mubunge watumia kogwo nitukuthia na mbere na kwamba makombe guku Kangaro niguo tukora tukimenyithia mwirorerwa kamemeti ithore maundu makoro makigariura na ni urukwa gukorwa akitongoria thino wa ituro icio na tuika na nusi na tuika wa kuigweta kuma county ya Mbune gorwanga sokia mwaro kwewe mumbi wa sheki. Riria urahaka rangi eterera riria kwiriua tondu riria kwina wiigo ni kuga rangi ni unyururukaga na ugaikara muno utekuniara agikorwo no nginya hake rangi riria kwina heho hako utari na ihenya no tumire rangi uria uniaraga kahora nigetha ukahota gucokereria kuria gutanahakika wega utanahaka koti ya keri. When it comes to all things paint, we've got you covered. We know paint. Duracoat, ask the experts. Sisi tukiwa wengi hivi, sauti yetu itajaa Kenya mzima. Praise the name of the Lord. That Kenya belongs to God. No koro andu ni makoigire kuraihu ona matienda ku associate nawe ni tondu wa wathe o wothe wa muturire waku. Mtu akikwambia corona unamwambia Kenya belongs to God. Na inde tarere kuihurite nduma, may God show his favor upon your life. Mungu akikwambia nzige unamwambia Kenya belongs to God. Ni tondu we mwarire metha ta Mephibosheth uri arirwo metha ati arirega thiini wa metha ya muthamaki. Na kiugo kia mwisho gia bururi wa Kenya gikoragwo na Ngai. Rathimu ni kihunjio kuma kanitha-ini wa CFF Kiambu o kiumia thaa 3 cia rucini na gucokerwo thaa 6 nginyagia thaa 7 cia mĩaraho thiini wa Kameme TV.
Gĩkĩ nĩ kĩgeri kĩa mwaka wa 2022 nĩ wega mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV nĩgetha tũkorwo tũgĩkũmenyithia marĩa mothe marahanĩka megimaine na gĩthurano kĩa mwaka ũyũ, oho maũndũ mothe megimainie na ũtari wa kura, maumirira ma kura marĩa maragĩthiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Bomas, kũrĩa nĩ ceceni nene ya ũtari na kwamũkĩra maumirira ma gĩthurano gĩkĩ, tũgakũmenyithia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kwa ihinda rĩrĩ reke tũkorwo tũgĩcoka gũkũ kaunti ya Nairobi, tũkorwo tũkĩhiũka mwena wa Embakasi ya mũhuro, Embakasi South, tũnyitanĩre na gĩtaũ wa Wanjikũ atũmenyithie ũrĩa maũndũ maikaire mwena ũcio, mĩhang'o ya ũtari wa kura, mĩhang'o ya ũtangathi wa iturwa itiganĩte cia MCA oro hamwe na cia icigo mbunge. Gĩtaũ angĩkorwo nĩ ũranjigua? Thank you Mubi, reke tukorwo tukinyitanira nawe ringi twi guku Mukuru Community Center na nikuo tallying center ya gicigo kia ubunge kia Embakasi South, na maundu mothe ni marikiriire, kura ciothe ni ituikite cia gutukanio kuma ward ciothe ithano mwena uyu wina ward ithano, imwe itagwo Imara Daima, kwina Mukuru kwa Jenga, kwina Mukuru kwa Ruben na kwina Pipeline na Kware. Icio kura ciothe kuma icigo ciothe na ina icigo 246 ni cikoretwo cigitukanio, na ni utuko tukianirira ka guko gukianirwo ni returning officer wa gikaro giki no ukoretwo ukihotana. Kwina kura cia ubunge, kwina kura cia MCAs na kwina kura cia president, senator, MP na governor na president. Icio ciothe ni ukorwo igitangathwo na tuko tukimenya kwa hinda riri. Aiko cameraman wakwa niwe Daniel no akorwo agikuonia maabitha a IEBC maikarite ha mecemba makiandika kana makiihuria fomu ciothe iria cirendekana kiwatho nigetha gukorwo kana maumira mothe makorwo makianirirwo ni megukorwo magiringana na watho uria ugite. No nginya form 34A na form icio 34B ciothe cikorwo cikiringana na kura iria cirakwirwo cigeikio kuma kuria polling station. Koguo nikirona guku mihang'o ni miingi, namba no cirathi ikiroragwo me computer-ini nigetha makorwo mathii makihuragia kuria kurendekana uko ukihurio nigetha makianira maumirira maya gutigakorwo na nganja ati he mundu wekirwo kura itari ciake kana kura ni cia nyiha. Koguo nikio urona mihang'o ni miingi guku na andu ni mahorereire, na tuguthie tugikumenyithagia na tukwire na uma na kinyi no gukorwo ukihota. Giturwa giki kia ubunge mwena uyu kina muhuraniri wa giturwa kia umwe ni uria ni MP wa guku wa ihinda riri niwe Julius Mawathe arugamana kiama kia Wiper, ni kuri na Mohamed Sumura ucio arugamana kiama kia ODM, ni kuri na ungi independent aretwo Jaganya, kuri no guretwo Jared Mogaka na angi kihiri makoretwo magietha kuoyukia giturwa giki, na tuko tukimenya kwa ihinda ritari kuraya no gukorwo ukiyukia utongoria wa gicigo giki kia ubunge kia Embakasi South. Mwena uyu ungi wakwa wa urio ni ukorwo kiona kwina aikari aingi muno kana aria mokite gukumeterere kuona ikura iria maraikirie ni ukorwo kihumbwo thumbi, ni ukorwo kioya wathani nigetha nao makorwo magikena hamwe nake. Koguo ugikora guku nurona ni kuihuru biu, andu ni maikarite thi metereire na manakini ati ni gukorwo gukianirirwo na makorwo makimenya no gukorwo ukihotana. Ndituma gicigo kia ubunge kia Embakasi North na guku maundu ni ngurani na kuu tuma kuu ni kuma na ngucanio, ni kuma na njikanirio ya miario, ni kuma na njikanirio ya ite, ni gukuhuranitwo tear gas. Maabitha a borithi ni matumeire tear gas gukorwo makiingata andu aria meukaga kana aiki akura aria meukite kuihuririra kuria tallying center ya Embakasi North niyo ikuria Dandora Secondary, na gwako gugikorwo na mutitimurano munene muno ona gugitangathwo kana returning officer uria aretwo Alice akitangatha no uhotanire giturwa kia ubunge kiria ni James Gakuya ukoirwo kioya akorirwo akirugamirwo ni maabitha a GSU tano ni kuma na ngucanio aria mekung'ethanagira nake matikwendaga akorwo akineo certificate kana akineo kuonanio ati niwe wakorwo akihotana. Kundu kuu gutinarikirira uria kwagirire tondu returning officer no korwo agithoma maumirira ma istigo citiganite ciothe nigetha makorwo magikira tiki ati nima uguo niguo kuri. Koguo gutinarikirira gukwagirire tondu kura icio ona cikianirwo gutinamenyeka ageire kura cigana, ang'ethani nake magiire kura cigana, na tucoka kwaraniria na amwe ao mauga ni megukorwo magithi igoti-ini na marenda githurano kiu gikorwo null and void kana githurano gitanakinyiria
wĩigĩrĩrĩki nĩ makorwo makĩnegena na makiuga matingĩtĩkĩra na returning officer ucio akorwo akĩoerwo ikinya tondũ nakorwo agĩtũmĩra watho mekũnegenaga makauga maumĩrĩra marĩa megũkorwo makĩanĩrĩrwo matiratwarana na maumĩrĩra marĩa mekũihũrĩtio fomu-inĩ ĩrĩa presiding officer kana agent wao marakoretwo makĩihũria kuma kũrĩa polling station. Koguo nĩ ũndũ tũkorwo tũgĩthiĩ tũrorete ona gũtuĩka nĩ makorwo makĩanĩrĩra mũmbunge wa mwena ũcio nĩ tũkorwo tũgĩkũthũrimĩra ũhoro ũcio na manakinyi ikinya rĩu rĩngĩ nĩ rĩrĩkũ nĩgetha maũndũ maya mothe tũkĩrĩkĩrĩria we mwĩroreri witũ wa Kameme TV ũkorwo ũkĩmenya manakinyi nũ ũkorwo ũkĩhota. Mũmbi mwena ũcio wa Embakasi South na no tũgũthiĩ na mbere kũrora kana mũmbunge wa ihinda rĩrĩ Julius Musili Mawathe ũrĩa ũratetera gĩturwa kĩu na tigiti wa kĩama kĩa Wiper nĩ gũkorwo agĩcoka kahinda gatarĩ kũraya. Kwa ihinda rĩrĩ reke tũkorwo tũkĩhiũka mwena wa gĩcũa-inĩ kaunti-inĩ ya Mombatha gĩcigo-inĩ kĩa Jomvu tũthikĩrĩrie mĩario mwena ũcio na mũndũ ũgwĩtwo mũmbunge wa gĩcigo kĩu Badi Twalib gũkorwo akĩanĩrĩrwo ta mũhotani wa gĩturwa kĩa ubunge mwena ũcio. Kazi kuunganisha wananchi wote wa Jomvu pamoja. Leo nachukua fursa hii ya mapema sana kumpongeza rais wetu wa tano Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Piga nduru ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Ahadi ambayo naichukua na ananiona popote pale alipo. Mheshimiwa Raila, ulikuja Bangladesh wakati tukikampeni, wakati ukitafuta kiti. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, na kuomba utakaporudi tena Mombasa kama ulipokuja wakati wa kampeni, rudi tena ndani ya Jomvu ukiwa rais wa tano wa Kenya. Tutakupokea kwa mikono miwili. Leo nataka kushukuru chama changu cha ODM tukiongozwa na chairman D ambaye ni Mohamed Hamid na vile vile SG. Nataka kushukuru chama changu kupitia kwa Mheshimiwa Ali Hassan Joho. Nataka kushukuru chama changu kupitia kwa party leader Raila Amolo Odinga. Na zaidi ya yote namwambia Mheshimiwa Raila, chama changu hatukukubwaga Jomvu. Leo mbunge mimi ni ODM na madiwani wangu wote ni wa ODM. Tuwapigie makofi hawa ndugu zetu. Nashukuru campaign team yangu. Nashukuru campaign team ya MCAs wangu. Nashukuru maagent wetu wote. Watu wote ambao tuliweza kufanya kazi. Waswahili wanasema kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa mapishi. Wamehairisha elections za ugavana, lakini leo tuambia tarehe 23 ambao ndio wameiweka wana Jomvu wakiongozwa na Fulangenge Garang Di Mabior, Mheshimiwa Abdulswamad Sharif Nasir. Piga nduru yake, tutasimama na yeye. Mimi namwambia Mheshimiwa Abdulswamad popote alipo, kazi safari hii itakuwa rahisi. Umekuja Jomvu wakati mwingi, hivi sasa niachie Jomvu. Ndugu yangu, nitasimama na wananchi wangu. Kama usiku huu ikiwa hawajapumzika, naamini tutashirikiana kuweka gavana wetu wa ODM Mheshimiwa Abdulswamad Sharif Nasir. Mpigieni makofi Mheshimiwa Abdulswamad. Leo nasema wakati wa kampeni, kama kuna yoyote katika wale competitors wangu wa kisiasa, sio wale wa vita vya kifamilia ambao wanapeana vijiti moja baada moja. Walipeana vijiti 2013 nikawashinda, wakapeana vijiti 2017 nikawashinda, 2022 sikuwatia maji na watia maziwa kabisa. Wapigeni makofi ya jamaa. Kwa hivyo mwisho nataka kusema watu wawe na amani, especially wakati huu wa kusubiri matokeo rasmi ya rais wetu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Tusiwe na wasiwasi. Raila Amolo Odinga hakuna shaka ndio atakayekuwa rais wetu wa tano wa nchi hii. Raila Amolo Odinga hatuna shaka ndio atakayetupelekea Kenya to the next level. Leo mimi nasema nikiwa mjumbe wenu, kazi si kwa kuwa tuitizama tutaanza vipi. Kazi tunasema wanajomvu
iendelee. Nionyesheni kwa mikono kazi iendelee. Asanteni. Mimi leo nina maajabu ambayo nimeyaona. Nataka kusema kwa mke wangu hapa. Nataka kusema kwa watoto wangu wale. Nataka kusema kwa familia yangu yote ambayo iko hapa. Yale ambayo wananchi wa Jomvu walituonyesha. Heshima, lazima tuwaheshimu wananchi wetu tukiwa binadamu. Tuwapigie makofi wananchi wetu ambao. Leo mimi nataka kusema huduma ama malipo peke yake ambayo wananchi wangu wa Jomvu naweza kuwalipa ni huduma bora na kuwafanyia maendeleo. Hilo ndio jambo ambalo mimi nitaweza kuwafanyia. Mimi nitajitolea kwa sababu leo watu wangu wa Jomvu munaniekea rekodi ya Mombasa. Rekodi ya Mombasa, nikiangalia wenzangu wamesafu vipindi viwili, wengine wamesafu vipindi vinne, vitatu, wengine vipindi vyao vya kwanza. Leo wananchi wangu wa Jomvu, mimi mumenieka maongozini kutoka nikianza diwani 2007, mukanipa udiwani miaka 5 na ubunge miaka 15, miaka 20. Leo nikisimama hapa, mimi katika viongozi walioko ndio the longest serving member of parliament katika eneo hili letu la Mombasa. Na hii yote haingekuja kama ingelikuwa si imani yenu. Mimi leo nashangaa ati wasikia mtu asema watu ni wajinga. Wajinga waliisha. Watu wa Jomvu wajinga nasema. Ni mubuge wa Jomvu Baditwale na niakorwa kianirota mubuge wa gishigo kiu orege koguo ni guthie na mbere gutungatira muingi wa Jomvu kwa itena rege mwena wa Gicũa-inĩ, na no turathie na mbere kurũmĩrĩra maria mothe megukorwo magithie na mbere mwena ucio wa Gicũa-inĩ. Mundu gwitwo Ndegwa wa Gathũngũ ari mwena ucio gutumenyithia maria mothe meguthie na mbere kuhanika. Na no wega ngoro ngikuririkania mwena ucio wa Gicũa-inĩ uririkanie giturwo kia ugavana kana kihitahitano kia ugavana mwena ucio wa Mombatha. Ithurano cia ugavana ni irakorirwo igitirio hamwe na ithurano cia ugavana kaunti-inĩ ya Kakamega na igakorwo igitafanio tariki 23. Koguo no tuguthie na mbere kumurika uria maundu magakorwo makiyumiria mwena ucio gugikinya tariki ucio mweri uyu wa kanana. No turathie na mbere kumurika maria mothe marathie na mbere kwiyumiria kaunti iria igukonie we mwirori wa Kameme TV. Koguo twamukira riboti o yothe egie kwandirwo kwa ahotani a icigo bunge thini wa kaunti ciothe kenda cia Mount Kenya ona kana ingi tugutigirira ni twa korwo tugikumenyithia na ningi no tugukorwo tugikwira wona twa kamiti ya IEBC yambiriria kwandirira maumirira ma ahotani iturwa-inĩ cia governor, senator na arugamiriri atumia thini wa kaunti. No tugukorwo tugikumenyithia ningi ni wega ririkane no turangetia uria maundu maikarite mwena wa Bomas, station nene ya utari wa kura cigiturwo kia upresident. No tuguthie na mbere kumurika maria mothe megukorwo makiyumiria. Hau gabere ni tugukumenyithietie ati no form imwe ya 34B kamiti ya IEBC irikitie kwamukira na form iyo ni kuma Webuye East gicigo-inĩ kia Webuye East kaunti-inĩ ya Bungoma. No marathie na mbere guthurima ingi ari ni hamwe na kuma Oljororok kaunti-inĩ ya Nyandarua mwena Baringo Central. Koguo wona marikia ku verify kana guthurima maumirira maya na matangatha tugukorwo tugutwara imwe kwa imwe ginya mwena wa Bomas gutigirira ni twakumenyithia maumirira maya mothe uria ngukwirite hau kabere. Turathie na mbere kumurika uria hihi iturwa cia atumia cikaire muno makiria iturwa cia ugavana rita riri ikionekana ta hihi
igukorwo ikiongerereka tukimurika gikorwo ni kaunti ya Kirinyaga kuria tugukorwo tukihiuka kahinda gatari kuraya tumenye uria maundu maikaire kaunti yo hatari undu tangaja ni gukorwo igitongorio ni mutumia ari hihi Mubi wa iguru akorwo agithie na mbere na itina aria kere kana hihi mundu gwitwo Wangui Ngirici uria ruagirira gitirwa kiu na tigiti wa mundu kiumbe. Ningi ni wega ririkane kaunti ya Naikuru kuronekana mundu gwitwo Susan Kihika uria urahuranagira gitirwa kiu na tigiti wa kiama kia UDA aronekana ni atongoretio no gutire kuranirirwo officially kana IEBC ndiri iranirira maumirira ma muthia koguo no turathie na mbere kungetia uria maundu maikaire mwena ucio no turathie na mbere ningi kungetia uria maundu maikaire kaunti-ini ya Kilifi uria maumirira matarie mwena ucio ni kurari na muhuraniri mutumia Aisha Jumwa na ningi no wega ririkane ona kaunti ya Embu mundu gwitwo Sicily Mbarire no turathie na mbere kungetia kaunti ciothe iria na kaunti ya Machakos wa Vinyandeti no turathie na mbere kungetia uria hihi egukorwo agika thiini wa githurano giki atumia othe aria marahuranira giturwa kia gavana no turathie na mbere kungetia uria megukorwo magika hihi ni wega muno makiria ni guthie na mbere gutwarana hamwe na ithwe no tuguthie county ya Nyeri kahinda gatari kuraya tukumenyithie uria hihi maumirira makinyite ha utangathi wa maumirira makinyite ha ririkana ni kuma na gucokerwo hena kura ikurirwo igitarwo weru thini wa gicigo kimwe na gwiciria kiuma gicigo kia gicigo angikorwo ndirahetia kuria maumirira magiturwa kia ugavana makorirwo magicokerwo koguo wainaina wa kiarie ni gukorwo agitumenyithia uria maundu maikaire kwa ihinda riri na no turathie na mbere ningi gukumenyithia aria mareketie kwanirirwo ta ahotani iturwa itiganite muno makiria thiini wa giturwa kia obunge icigo bunge itiganite ani gukoretwo ndakumenyithia hau kabere aiganona aria mareketie kwanirirwo dia mbere ya tuthiete mwena ucio George Kariuki niwe wanirirwo kaunti-ini ya Kirinyaga gicigo bunge kia Dia na tongoria agi matiganite tuguthie na mbere gukumenyithia uria tuguthie na mbere kwamukira maumirira maya kwa ihinda riri reke tunyitanire na Wainaina wa Kiarie atumenyithie uria maundu maikaire Wainaina maundu makinyite hakwa ihinda riri. Athege mumbi wa Shegega ikwamukira na njira njega na kwa ihinda riri tugithiite na mbere na gukiamba hema guku hall-ini ya kanitha wa Catholic wa Kiruguya tugigiteire kwanirirwo kwa maumirira ma giturwa kia ugavana giturwa kia senator ondo mwena giturwa kia urugamiriri wa kia murugamiriri wa atumia na kwa ihinda riri kira tugitagira ni maumirira kuma kuria gicigo-ini kia bunge kia Mwea na oteroko kwenda gutariria hau kabere ni ati macio no mautume gugitigarite niguo gugikorwo magikinya guku niguo uria ukirugamirire kana returning officer kana uria ukirugamirire kamiti ya ithono mihaka IEBC go kaunti-ini ya Kirinyaga niwe Jane Gitonga gikorwo agikianira maumirira maya no kwa ihinda riri ni ati maumirira ma Mwea ni makireketie gugikorwo magikinya ceceni-ini no na ikono gikorwo gikuhutiria hanini hari giturwa kia ugavana ni ati uria gigitongoretie mwena ucio ni muraniri wa giturwa giki na tigiti wa mundu kiumbe niwe murugamiri wa atumia kaunti-ini ya Kirinyaga kwa ihinda riri Wangui wa Ngirici na akiri na kura 38 magana mana ma 46 akirumirirwo ni muhuraniri wa giturwa giki ugavana kaunti-ini ya Kirinyaga na tigiti wa kiama kia UDA gavana wa ihinda riri niwe Anne Waiguru ari na 30 na magana 565 kiu ni gituru-ini kia ugavana na kwa ihinda riri aiko no tuikionganiri haria tugukiumite haria kabere na hihi mathabu maria makirigwo kwa ihinda riri marakionania gavana Waiguru niwe ukiri mbere na ringi gwake niwe gugikorwo agigitangathwo ta muhotani na agitangathwo ta uria gugikorwo agiikarira giti giki itinaini ria keri ari ta gavana wa kaunti ino ya Kirinyaga na turia gigikwiria ni ati we ni arikitie gugikinya ceceni-ini no uria takiri uragikinya ni mungethaniri wake wa kwi niwe Wangui wa Ngirici kira agikinya guku hihi gugikorwo nake agigithikiriria maumirira maya uria marangigithie na mbere hari giturwa kia ubunge gicini giki kia ubunge kia Mwea ni ati Mary Maingi niwe wagikorwo agikiyukia uhotani na tigiti wa kiama kia UDA ari na kura 50
5 magana matandatu ma mirongo itandatu na mugwanja akirumirwo ni muhuraniri wa giturwa giki na tigiti wa kema kia Jubilee niwe Kabiga wa Shira wa Thayo no rakire mubunge niwe ugikoretwo akiri mubunge hinda-ini riri na akiuma na kura 31 magana mugwanja ma mirongo itatu na ithano hari giturwa kia senator James Kamau Murango ni ogithite na bena ugitongoria na kiama kia UDA ari na kura 65 magana meri ma mirongo mugwanja na inyanya agakirumirirwo ni uri orakihuranagira giturwa giki kia senator kaunti-ini no ya Kirinyaga na tigiti wa kiama kia Jubilee na wanagikorwo akiri senator kaunti-ini no ya Kirinyaga niwe Dickson Karfa akiri na kura 929 na mobua shage wikirwo na kura icio ciothe kaunti ya Kirinyaga ni imwe ya kaunti ira tungikiuga inakiyumirie na njira nene na gukorwo magigithura atongoria aria makiri kiama-ini giki kia UDA ongirona nginya gukiyumiria kwao na ringi ona gap kana mwanya uria maraikorwo ahuraniria magitiganite wakirona ahuraniria kiama kia UDA na ahuraniria makiranagia na kiama kia Jubilee ugakora gap ino ni nene muno na ringi gukiri na kamwene ni gagukionania ati kiama giki nikio gikiyukitie ite nyingi na hau kabere ningi gutaida gikwina ati kiama giki kia UDA ni gikihotete kuyukia uhotani na wa MCS 17 kuma kaunti ya Kirinyaga hari 20 kiama gia TSP ikwira kikiri na MCS eri na kiama kia Jubilee guikorwo na MC umwe icigo-ini ciothe cia ubunge kaunti ya Kirinyaga riu iguikorwo na abunge aria makiumite kiama-ini kia UDA kana maraikorwo magithurwo mari kiama-ini kia UDA na kuo giturwa kia ugavana giturwa kia senator giturwa kia murugamiri wa atumia na giki nakionekana igukorwo gikiuma o kiama-ini giki kia UDA na mobua shege tugithii na mbere na ugikia maitho guku ndagika nini gigikwira ukirehe mwiroreri wa Kameme TV mwena uyu agikorwo agikiona maundu megukoma magiikara atia tukiona aria megukoro magikiheo certification muthenya wa umuthi na agikwirire ni kuma governor senator ondo mwena murugamiri wa atumia na governor wa iguru ni akinyitie guku muhuraniri wa giturwa giki tigiti-ini wa UDA giturwa gia senator James Kamau Murango ni akinyitie mwena uyu Jane Jerry Maina uria onakihuranagira giturwa kia murugamiri wa atumia na tigiti wa kiama kia UDA onake ni atanyitwo ihinda uria gugikorwo gigikinyia guku koguo uguo niguo maundu magithite na mbere na ugiikara tuguthii na mbere na ugiikia maitho guku na muthenya wa muthete uria ngigikwiria ni ati mwirori wa Kameme TV ndekirikia muthenya wa umuthi na wagitigia ndagika 53 atari aramenya gavana wa Kirinyaga egukorwo ariyo either ne kana egukorwo gavana wa iguru kana egukorwo wa Ngui wa Ngirici itua rigukorwo rikiheanwo ni mabitha aria magiikarite haria mbere na aria maragithie na mbere na gugika mathabu na ciagikihanda kana twakirikia gukimenya mumbi wa Chege tugukorwo tugigicokereria haha gukimenyithia mwirori wa Kameme TV na makiria muikari wa kaunti ya Kirinyaga no ria aikorirwo agikinyita itemi ya gugikorwo agigiikia kura maundu megukorwo magiikara atia kuri we mumbi wa Chege mwena wa studio Nĩ ngatho mũno makĩria Wainaina wa Kĩarie nĩ ũndũ wa wĩra mwega na gũthiĩ na mbere gũtũmenyithia marĩa mothe marahanĩka no toguo wakiuga wona maumĩrĩra makorwo magĩtangathwo nĩ ũgũkorwo gĩtũmenyithia gavana wa kaunti ya Kirinyaga senator oro hamwe na women rep nĩ tũgũkorwo tũkĩmenyithia mwĩroreri o ta ũrĩa maumĩrĩra mau megũkorwo magĩtũkinyĩra na no tũrathiĩ na mbere kũng'etia kaunti iria ingĩ gũtigĩrĩra nĩ twakũmenyithia marĩa mothe marathie na mbere kwiyumiria maumĩrĩra wona matangathwo no tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia koguo ndũgathenge mitambo-inĩ ririkana no tũrathiĩ na mbere kũng'etia ũrĩa maũndũ matariĩ kũrĩa mwena wa Bomas mũndũ ũgwĩtwo Wafula Chebukati akĩamũkĩra form ĩngĩ ya 34B kuma kũrĩ gĩcigo mbunge kĩngĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia ririkana kwa ihinda rĩrĩ form ĩrĩa arĩ nayo no ĩrĩa arĩkĩtie kwanĩrĩra Njũngĩ Mũhera hena iria cikinyĩte no matirĩ maranĩrĩra ĩrĩa marĩkĩtie ku verify kana gũthũrima na gũkindĩra na kwanĩrĩra maumĩrĩra mayo ni form 34B kuma gĩcigo mbunge kĩa Webuye East kaunti-inĩ ya Bungoma icio no imwe harĩ 290 kuongerera imwe ĩrĩa nĩ ya diaspora kana mabũrũri a Kenya arĩa marĩ mabũrũri 12 arĩa maranyita itemi thĩinĩ wa gĩthurano gĩkĩ kana arĩa makorirwo magĩikia kura thĩinĩ wa gĩthurano gĩkĩ
muthenya wa iyo kana muthenya wa keri ni wega muno makiria ni guthie na mbere gutwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa kigeri kia mwaka wa 2022 tutiranoga twihaga gutigirira ni wakorwo ukimenya maria mothe marathie na mbere reke tukorwo tukimurika imwe cia namba iria iraingira maumirira mamwe maria maraingira thĩinĩ wa giturwa kia upresident hamwe na itiro icio ingi. Meme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. The Great Oasis Nanyuki. Mugunda uyu muraogurire nayo na nituracokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite. We wigurire Nanyuki ni ugukena. No ugure eka 5, no ugure eka 10, no ugure eka 2, no ugure eka nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki.
na ngatho muno makiria ni guthie na mbere gwikarania hamwe na ithuĩ kwa ihinda rĩrĩ ndiramenyithio tukorwo tukihiuka mwena wa kaunti-inĩ ya Nyandarua Olkalau tukorwo tukinyitanĩra na Francis Mwangi wa Wawĩra atumenyithie harĩa mĩhang'o ĩkinyĩte kwa ihinda rĩrĩ. Francis, angĩkorwo nĩ ũranjigua? Francis, tumenyithie harĩa maũndũ makinyĩte kwa ihinda rĩrĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũtari wa kura na maumirira hihi. Thengio Mobi otoguo agikorwo kiuga ni ati tukiri mwena wa Olkalau county-inĩ ĩno ya Nyandarua na oguko tukiri ni horo-inĩ ya kanitha wa Gathoreki kura ni kugitariro kinene kia wikia wa kura mwena uyu kia gutarira kura mwena uyu wa county-inĩ ya Nyandarua na muingi na thiini wa icigo itiganite icigo ithano cia county ya Nyandarua maabitha kuma icigo-inĩ icio ni marĩkĩtie gukorwo makirehe form 34B iria ikoretwo igietereirwo guku na iki kinene nigetha makorwo magitara nigetha gukorwo ukimenyeka seneta wa Nyandarua no governor wa Nyandarua no hamwe na atongoria angi matiganite a guku Nyandarua. Ningi form 34B ni yegetereirwo na muhuri wakwa wa mbica korono wakone ni ati haria mbere ni hindi maundu maabitha a IEBC marathie na mbere na kuthurima form iria ikirikite kurehwo kwa ihinda riri na ningi o thiini wa guku nyumba ino ni kukiri na maabitha a borithi niguo gutigirira ati ugiteri ni mugacirithio na makiria na kwa ihinda riri icigo mbunge iria irikite gukorwo ikirehe maratathi macio ma form 34B ni gicigo kia Orojororo gicigo gia Kinangofu na gicigo gia Gibeberi o guku kaunti-inĩ ĩno ya Nyandarua na tugagitigaria o icigo ro igiri kiria ni gicigo kia Olkalau hamwe na gicigo kia Ndaragwa nicio itigarite gukorwo ikirehe maratathi macio nigetha makorwo magituranirwo wega nigetha hihi tukorwo tukimenya mũmbunge mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ĩno no na ningĩ gavana wa kaunti ĩno no ona ningĩ seneta wa kaunti ĩno no na ũyũ nĩ mĩhang'o ĩragĩthiĩ na mbere haha thutha nĩ ndĩrarĩkia kuona atĩ maabitha kuma Ndaragwa nĩ hĩndĩ nao marakĩrũgamia ngari harĩa nja nigetha makorwo makĩingĩra makorwo makĩrehe form 34B nigetha kuma hau icoke ituranirwo ciothe nigetha tukorwo tukiheo maumirira ma kumenya murugamiriri mũmbunge wa atumia guku kaunti ya Nyandarua no tondu guku ngi maundu ma ukoretwo makiario ni ng'ani utongoretie no ucio ni uhoro gukoretwo kiario ni agent ya ciama itiganite hamwe andu matiganite aria makirugamite thiini wa ituro icio itiganite na ngienda kuririkania mwereri wa Kameme TV ni ati icigo-inĩ ici mbunge cia icio ciothe ithano ambunge ni marikite gukorwo makianereirwo na tukiambia kura mwena wa Ndaragwa mũmbunge uria ukorirwo agikindirwo gukorwo ahotete ni wa kiama kia UDA na rito George Gachagua guoka guku mwena uikurukite guoka guku Njororoko ukamenya mũmbunge uria ukorirwo ugikindirwo muthenya wa umuthi ni Michael Mwangi Muchira wa kiama kia UDA uka guku Olkalau guku tukiri mundu uria ukorirwo ugikindirwo ta mũmbunge wa guku ni Njuguna David Njuguna wa Kiaraho na kiama kia Jubilee waikuruka uguo gathi itura-ini kana gicigo-ini gia Gibeberi na mũmbunge uria ukorirwo ugikindirwo muthenya wa umuthi ni Wanjiku wa Muhia uria urugamite na kiama kia UDA wathi hau ugaikuruka mwena wa Kinangofu iria nikio gicigo kia muico gia guku kaunti-ini ya Nyandarua na uria ugikorirwo ugikindirwo mwena ucio ni Kwenya Thuku uria urugamite na kiama kia Jubilee kone kuga ati Jubilee ni ikorirwo ikiyukia ite ciao mbunge ithatu kuma igiri kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua nayo UDA yakorwo ikiyukia ituro icio cingi ithatu kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua na thiini wa kura ici irakorwo ikireo haha andu aria maroneka makiri iguru ngienda kuthereria mwiroreri wa Kameme TV ni ati thiini wa gituro kia governor uria uroneka ta agukorwo akiyukia uhotari governor wa kaunti ino kana gukorwo akiyukia wathani wa kaunti ino ni mundu gwitukia Ribadirisha wa kiama kia UDA aumitwo thutha ni Francis Kimemia uria niwe governor kwa ihinda riri na ningi gituro-ini kia mũmbunge mũrũgamĩrĩri wa atumia Faith Gitau wa kiama kia UDA ni uroneka gukorwo agitongoretie makiria thiini wa kura iria irikitie gukorwo igikio haha irio ni gicunji kia 77 harĩ 100 gukinyaniria kwa ihinda riri na ningi gituro-ini
gĩa seneta mũndũ gwĩtwo John Mohia Metho no roneka gũkorwo agĩtongoretie makĩria na kura iria nyingĩ akĩringithanio na acio angĩ arĩa makĩrũgamĩte na kĩama kĩa Jubilee na nginyagia kĩama gĩa TSP na nginyagia kĩama kĩa mũndũ kĩũmbe ũndũ ũrĩa ũrakĩoneka atĩ kĩama kĩa UDA nĩ gĩakorwo gĩkĩmathĩra iturwa nyingĩ thĩinĩ wa kaunti-inĩ ya Nyandarua ũkĩririkanaga atĩ nginya ajumbe kaunti-inĩ ya Nyandarua thĩinĩ nĩ aingĩ makĩria kuona gũkoragwo na ajumbe makĩria matanyihĩire 30 na gatagatĩ-inĩ gacio matanyihĩire 30 kĩama kĩa Jubilee kiagia gukorwo gikiamukira kana gikorirwo gikiamukira MCA matanyihĩire 5 hau nĩo makorirwo makĩiyũkia ũhotani kuma wodi-inĩ ciao nĩ kuonania atĩ kĩama kĩa UDA kaunti-inĩ ĩno ya Nyandarua nĩ kĩragĩkoretwo kĩagĩa mĩri na nĩkĩo gĩagĩkorwo gĩgĩkua itĩ nyingĩ gũkũ kaunti-inĩ ĩno nĩ maũndũ tũkoretwo tũgũikara twetereire makĩria nĩgetha abitha mũrũgamĩrĩri wa ithurano gũkũ kaunti-inĩ ĩno akorwo akĩanĩrĩra maumĩrĩra mau mothe thutha wa icigo icio igĩrĩ ciarĩkia kurehe maratathi haha nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya atĩ kaunti ya Nyandarua ĩkũyũ no gũkorwo gĩtongoria no women rep wa gũkũ na ningĩ no seneta wa gũkũ no kwa ihinda rĩrĩ tũtingiuga ng'ania nĩwe seneta nĩwe ng'ania nĩwe governor tondũ gũtikĩrĩ mũndũ ona ũmwe ũkĩndeirwo na gatagatĩ-inĩ ga gũkũ ona thengia gũkorwo kwĩna maabitha a IEBC kwĩna atongoria angĩ arĩa makĩrĩkĩtie gũka kũrũgamĩrĩra atongoria acio marũgamĩte iturwa ici cia seneta na governor na hamwe na women rep nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ mona arũgamĩrĩri gũtirĩ mĩhang'o ĩgũkorwo ĩkĩogomio kana maũndũ magĩthũka megiĩ ũtari wa kana gũturanĩria wa kura ici ciothe kuma icigo-inĩ mbunge icio 5 cia kaunti ĩno ya Nyandarua mwĩrori wa Kameme TV nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩmũmenyithagia maũndũ ikinya gwa ikinya na tũkauma gũkũ nginya rĩrĩa mĩhang'o ĩno ĩkarĩkĩrĩria nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ mwĩrori wa Kameme TV nĩ akorwo akĩnyita ũhoro ũkĩrĩkia gũkorwo rũcinĩ nĩ agũkorwo akĩmenya kana mũikari wa Nyandarua nĩ agũkorwo akĩmenya governor MP ne governor senator na nginyagia women rep wake agũkorwo arĩ ũrĩkũ reke nyambe njokie mwara kũrĩ we mwena wa studio na kuma gũkũ ũhoro-inĩ ya Gatholek thĩinĩ wa Olkalau kaunti-inĩ ĩno ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra nake mũhũri wakwa wa mbica etagwo Michael Macharia kũrĩ we Mũmbi nĩ ngatho mũno makĩria Francis Mwangi wa Wawĩra nĩ gũtũtarĩria ũrĩa maũndũ maikaire kwa ihinda rĩrĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua ũrĩ gĩcigo-inĩ kĩa Olkalau na no tũgũthiĩ na mbere kũrũmĩrĩra maumĩrĩra ma gĩcigo mbunge kĩu hamwe na icigo icio ingĩ o toguo wakorwo ũgĩtũtarĩria na kwa ihinda rĩrĩ o toguo Francis Mwangi wa Wawĩra auga gũtirĩ kũramenyekana gũtirĩ kũranĩrĩrwo mũhotani wa gĩturwa kĩa governor no kũringana na mathabu ũrĩa maikaire mũndũ gwĩtwo Kĩarie Badilisha ũrĩa ũrahũranagĩra gĩturwa gĩkĩ na tigiti wa kĩama kĩa UDA nĩ wotongoretie ririkana governor wa kaunti ĩno akoretwo arĩ Francis Kimemia na aratetagĩra gĩturwa gĩkĩ na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee hoka nĩ women rep kũronekana mũndũ gwĩtwo Faith Gitau nĩwe ũtongoretie na aratetera gĩturwa kĩu na tigiti wa UDA tũgũthiĩ na mbere gũkũmenyithia maumĩrĩra mangĩ maumĩrĩra mauona twamakinyĩra na nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ kaunti-inĩ ya Uasin Gishu kahinda gatarĩ kũraya tũnyitanĩre na Duncan Wanga atumenyithie ũrĩa maũndũ matariĩ na nĩ twamũnyitia Duncan Wanga angĩkorwo nĩ ũranjigua tũtarĩrie ũrĩa maũndũ matariĩ kwa ihinda rĩrĩ ũtari wa kura thĩinĩ wa iturwa citiganĩte na hihi kana mũtaratara wa kwanĩrĩra maumĩrĩra nĩ wambĩrĩirie hihi Wanga nĩ wega mũno ndĩ kaunti ĩno ya Uasin Gishu na mũthĩ twatinda tukĩrũmanĩrĩra na kwanĩrĩrwo kwa kura kana arĩa mangĩkorwo mahotete kura thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Uasin Gishu na tũtikoretwo na maũndũ mangĩrehe thĩna ũguo andũ no mahoreire magĩetera maumĩrĩra matigaine na haha tũrĩ twetereire governor kĩhote kwanĩrĩrwo tũkĩmenya nũ ũgũkorwo oete no tũtanathiĩ hau twanjĩirie kũrĩa Tarbo kũrĩa Janet Citienei ũrĩa warĩ MP wa constituency ĩyo ya Tarbo nĩ ahotete gũcinda kana nĩ agũthiĩ na mbere gũtuĩka MP kana gũthiĩ na mbere gũtuĩka MP wa Tarbo na mwena wa Soi twĩna David Kiplagat ũrĩa warĩ speaker wa kaunti ya Uasin Gishu nĩ ahotete gũcinda kura mwena ũcio na nĩ agũtuĩka MP wa Soi na twĩna Keses kũrĩa tũramenya Swarup Mishra arĩ MP
wa Keses ni ahotete gucidwo ni mundu witagwo Jairus Ruto we ni ugutwika MP wa Keses kumania na hau na kuria Moiben kuria kwali kwa Silas Tiren twina mundu uretwo Phyllis Barto ni ahotete gucida Silas Tiren uguo tukorwo na MP mweru thiine wa Moiben ayo Kapseret ntui Oscar Sudi akoretwo hau gwa kahinda na ni ahotete gucida gite kiu o rigi na ni aguthii na mbere gutwika MP wa constituency ya Kapseret o hamwe na Ainapkoi twina mundu witagwo William Chepkut uria warutire Samuel Chepkonga kahinda kana miaka 5 mithiru no Samuel Chepkonga ni ahotete gucoka ringi thiine wa Ainapkoi na ni aguthii na mbere gutwika MP wa Ainapkoi na undu ungi wa mwanya muno thiine wa county no ya Uasin Gishu ni county kaine na UDA akuhe andu othe aria macindite ni andu rugamite na kiama kia UDA no undu wa mwanya ni ati kwi ward ya Huruma iria twina wakili wetagwo Kimani wa Njohi na hotire gucinda na tigiti wa Jubilee tukimenya ati guku gukoretwo kuri kwa UDA kwina uria wale wadi ne etagwo Lucy Choba na arugamite na UDA no ni ahotete gucindwo ni Kimani wa Njohi uria urugamite na Jubilee ucio ni undu wa mwanya muno uguo na Huruma ward ni gukorwo gitongorio ni mundu wa Jubilee gwiciria thiini wa county ya Uasin Gishu andu tele uguo ni mahota gukorwo umwe wa Jubilee uria ungi wa independent aciangi othe ni ta thuti ya UDA gukorwo gitongoria na uyu Janet Sitienei niwe ugukorwo uri MP wa munini wa deputy niwe William Ruto kana uria urugamireire giturwa giki kana uria ugukorwo akiriwira upresident kana gutongoria bururi kuria Sugoi thiine wa Tarbo na Janet Sitienei akoretwo MP mwena ucio na agukoretwo agicindana na mundu witagwo Sam Kiz Mugo no mugoda na kihota kumucinda na gutwika ni akigeretie muno no ni ahotire gucindwo ni Janet Sitienei haha tuli twetereire gutarwo kwa kana tuone maumirira ma governor wa Uasin Gishu tukimenya ati governor uria wiho niwe Jackson Mandago ni ahotete tweregira korwa gitangathwo ta senator wa Uasin Gishu na gutwika ali governor oho twina women rep uria waliho newe Bosolei ni aguthii na mbere gutwika women rep tondu kuringana na namba iria ihuritwo kana kura iria cikitio mahotete gucinda uringi na haha tweterera maumirira ma governor na women rep hamwe na senator niguo tuone ona gutuka ni tukimenyete ati Jonathan B niwe twitaga igoti rimwe kana koti moja ni akihotete gucinda no turagieterera maumirira maria magutangathwo ni IEBC tuone niguo na mbere kana wai handu ha Mandago agithie u senate macindanaga na mundu wetagwo Bundo Tich Buzeki andu ngi muno mamuita Buzeki ni ahotete gucindwo ni Jonathan B uguo thaici tureterera Jonathan B atangathwo ta mundu uria ugatwika governor wa Uasin Gishu uguo ni maumirira maria turetera thaici kaira tuthiete toro niguo tuone maundu maria magakorwo makiroka rucine uguo die na maingi tugukorwo tukimurehera maundu maria marathi magikunukaga thiini wa county ino ya Uasin Gishu tugiciria maya nimo mahota gukorwo mari matangatho ma muico kana maumirira ma muico niguo andu aria mehata senator Mandago kana governor magithi Nairobi magietere maumirira ma munene wa bururi kana president uguo die na maingi kuma county ino ya Uasin Gishu tiga gucokia studio ni gatho muno makiria Duncan Wanga ni gutumenyithia uria maundu maikaire county-ini ya Uasin Gishu na ithui no gweterera tugukorwo tugieterera na ni wakorwo gitariria ati maumirira matiganite thiini wa iturwa cia icigo bunge county-ini iyo maingi ma maumirira ni matangathitwo no wakorwo ugitariria ati kihitaitano kia governor senator women rep gitiri kiratangathwo ona gutwika ucindani munene urare gatagatika uria urahuranagira giturwa giki na tigiti wa UDA Jonathan B Chelilim kana koti moja uria urarwirira giturwa giki na tigiti wa UDA na rashidanaga na mundu ogwitwo Bundo Tich Buzeki uria urarwagirira giturwa giki na tigiti wa mundu kiube no kuronekana mundu ogwitwo Jonathan B kana koti moja niwe utongoretie no twetereire maumirira uririkana ninge otogwo Duncan akorwa gitutariria mundu ogwitwo uria urare governor wa county ya Jackson Mandago niwe utongoretie thiini wa kihitaitano gia senator ririkana ni arakorirwo akihitaitanira
giturwa gya senator na maumirira maronania niwe utongoretie ni tugweterera kana niwe ugukorwo ugitangathwo ningĩ ũririkane mũndũ gwitwo mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ĩyo Gladys Boss Sholei ona Kenya aratetera giturwa kia mũrũgamĩrĩri wa atumia mũrũgamĩrĩri mutumia kaunti-inĩ ĩyo ya Uasin Gishu. Koguo ithuĩ no gweterera maumirira marĩa megũkorwo matangathĩtwo no kwa ihinda rĩrĩ. Ũguo Duncan akorwo agĩtũtarĩria mũndũ gwitwo Jonathan Bean wotongoretie giturwa kia governor Mandago nake agatongoria giturwa gya senator nake Gladys Boss Sholei agatongoria giturwa kia women rep county-inĩ ya Uasin Gishu. No turangetia county itiganĩte no tũgũkorwo tũkĩhiũka rĩngĩ county-inĩ ya Trans Nzoia tũkorwo tũkĩrora ũrĩa maũndũ maikaire mwena ũcio tũkorwo tũkĩmenya nũ gũkorwo ũkĩanĩrĩrwo ta governor mwena ũcio kahinda gatarĩ kũraya. Maumĩrĩra mau angĩkorwo nĩ megũkorwo magitangathwo ũmũthĩ kana rũciũ tũgũkorwo tũkĩkũmenyithia otoria megũkorwo magĩtũkinyĩra. No tũrathiĩ na mbere kũngetia county cia Kĩrĩma-inĩ kana Mount Kenya na no wega ngorwo ngĩkũririkania nĩ ngũkwĩrĩte hau kabere nĩ tũramũrĩka mũno makĩria angĩkorwo nĩ iturwa cia governor na atumia arĩa marahũranĩra iturwa ici, na ndakorwo ngĩkwĩra tũkĩringithania na mwaka wa 2017 hihi maya gũkorwo makĩongerereka angĩkorwo nĩ county ya Naikuru kũronekana ũrĩa ũtongoretie kwa ihinda rĩrĩ ni mũndũ gwitwo Susan Kihika na ararũĩrĩra giturwa gĩkĩ na tigiti wa kiama kia UDA na mũngethanĩri wake mũnene nĩ mũndũ gwitwo Lee Kinyanjui ũrĩa ũratetagĩra giturwa kĩu na kiama kia Jubilee. Twathiĩ Kĩrĩnyaga ũrĩa ũronekana ũrĩa ũratongoria kwa ihinda rĩrĩ kũringana na mathabu no governor wa county ĩyo Anne Waigũrũ na aratetera giturwa gĩkĩ na tigiti wa kiama kia UDA na mũngethanĩri wake munene ni mũndũ gwitwo wa Ngũingĩrĩci ũrĩa ũrarũgama na tigiti wa mũndũ kĩũmbe. No tũgũkorwo tũkĩngetia kana hihi Wavinya Ndeti ũrĩa ũrarũgama na kiama kia Wiper kaunti-inĩ ya Machakos nĩ gũkorwo akĩyũkia ũhotani Cecily Mbarire ũrĩa ũrarũĩrĩra giturwa gĩkĩ kaunti-inĩ ya Embu na tigiti wa UDA kana nĩ ekũyũkia ũhotani kaunti ya Kilifi Aisha Jumwa ũrĩa ũrarũĩrĩra giturwa gĩkĩ na UDA kana nĩ ekũyũkia ũhotani na ningĩ ũririkane ona mwena wa Homa Bay hena ushindani munene uria uriho gatagati ka Gladys Wanga uria urarũĩrĩra giturwa kia governor na tigiti wa kiama kia ODM na arangethanĩra na Evans Kidero uria urarũgama na tigiti wa mũndũ kĩũmbe. Na uririkana Evans Kidero niwe wari governor wa county ya Nairobi. Ningĩ ũririkane county ya Meru Kĩraitũ Mũrũngi na ushindani munene muno makĩria gũkorwo agĩtetera giturwa gĩkĩ mũngethanĩri wake mũndũ gwitwo Kawĩra Mwangaza ũrĩa nowe mũrũgamĩrĩri mutumia county-inĩ ya Meru. Koguo nĩ tũramũrĩka muno makĩria ũrĩa atumia mareka thĩinĩ wa iturwa itiganĩte governor, senator. Koguo nĩ tũrangetia ũrĩa maũndũ maikaire no tũgũkorwo tũkĩngetia mwena wa Bomas ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere. Nũngari wa Kamau Kĩmani wa Ngũnjiri nĩ marathiĩ na mbere kũmũrĩka ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere kwĩyumĩria forms iria igũkorwo ikiamũkĩrwo. No ngũririkanie form ĩrĩa mũndũ gwitwo mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC arĩkĩtie kwamũkĩra kwa ihinda rĩrĩ no form ĩmwe tu ya 34B kuma gĩcigo bunge nĩ ngũkoretwo ndakwĩra Webuye East na nĩ kaunti-inĩ ya Bungoma. No tũrathiĩ na mbere kũmũrĩka iria ingĩ cirathiĩ na mbere kwamũkĩrwo mwena ũcio. Nĩ mamũkĩrĩte kuma mwena wa Oljororok kaunti-inĩ ya Nyandarua mwena Baringo Central no itirĩ iraverifyo kana gũthũrimwo na gũkindĩrwo nĩ kamĩtĩ ya IEBC. Nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩria oro hanini no tũrĩ o haha nĩguo gũtigĩra nĩ twakũmenyithia marĩa mothe megũthiĩ na mbere kwĩyumĩria megimaine na kĩgeri kĩa mwaka wa 2022. Meme TV.
Riria urahaka rangi eterera riria kwiriua tondu riria kwina wigo ni kuga rangi ni unyururukaga na ugaikara muno utekuniara. Angikorwo no nginya uhake rangi riria kwina heho haka utari na ihenya no utumire rangi uria uniaraga kahora nigetha ukahota gucokereria kuria gutanahakika wega utanahaka koti ya keri. When it comes to all things paint, we've got you covered. We know paint. Duracoat, ask the experts. Synagogue of Hope Church Kasarani ni marakomenyithia ati o muthenya wa Sunday ni marikoragwo na ibada thiini wa Kameme TV kuma thaa 4 rucini o nginya thaa 5 na service iyo enge igacokerwo thaa 9 nginya thaa 10. Ibada iritongoragio ni Apostle Teresia Jenga. Nyitana na kanitha wa Synagogue of Hope Kasarani wegwa kumucie kuhitukira Kameme TV o muthenya wa Sunday kwambiriria thaa 4 rucini. The great oasis Nanyuki. Mugunda uyu muraugurire nayo na nituracokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite. We wigurire Nanyuki ni ugukena. No ugure eka 5, no ugure eka 10, no ugure eka 2, no ugure eka nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki.